Akenya marahinga mirioni 15 nĩo mandĩkĩtwo nĩ sector ya jua kali. Thikĩrĩria rĩngĩ, andũ ũmwe erĩ ikũmi kana mirioni 15 nĩo marokaga wĩra oro mũthenya gũthũkũma kumana na wĩra wa sector ĩno ya jua kali. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ mwena wa Ruiru nĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu kũmũrĩka ciĩgiĩ sector ĩno ya jua kali na mũno makĩria ũthondeki wa macini cia kũ refill maĩ oro ũndũ ũmwe na maguta. Investor 001 Ng'a wa Njoroge. Kwa marĩtwa njĩtagwo Christine Muthoni wa Kahora. Haha nĩ Dai Automation, twakaga macini cia maĩ, cia maguta, cia salad, cia kerosene, ciothe. Idea ĩno ya kuma kũ gũthondeka macini ici cia kũ refill maĩ, kũ refill maguta na kĩrĩa kĩngĩ? Tuonire rĩrĩ, nduka-inĩ rĩ, okorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrendia salad ATM rĩ, nĩ ara waste time agĩthimĩra customer na liter jug, tũgĩ come up na ĩyo ya kwendi salad ATM, tondũ ĩyo ĩ control agwo na PLC. Wekĩra amount ya customer, okorwo customer arenda maguta ma 200, wĩkĩraga he hau ha PLC ĩka dispense maguta mau ma 200. Tũgĩcoka tũkĩona andũ nĩ maranyua maĩ moru, nĩkĩo twokire up na macini ici cia maĩ. Tondũ macini ĩno ya maĩ, wareherwo maĩ, ũrehagĩrwo maĩ matheru nĩ mũndũ ũrĩa wĩna reverse osmosis. Akũrehera maĩ matheru rĩ, we ũkendia me maĩ matheru. Mũthoni nĩ wa gĩthũngũ kĩingĩ mũno, nĩ wagweta reverse osmosis, na he maitũ wĩ harĩa mũrũngarũ na, na, na kwa maici kũrĩa mwena wa Gĩthabai ndaranyita ũrĩa ũroiga, rĩu no wega ũtarĩrie reverse osmosis nĩ kuga atĩa? Reverse osmosis rĩ, nĩ maĩ ma cumbĩ, nĩmo tũ convert aga makoima me maĩ matarĩ na cumbĩ, tũhũthĩre ũguo, nĩ maĩ mena gĩko makoima matarĩ na gĩko, yes. Mũthoni wĩra ũyũ ndĩrona nĩ macuma na mabati na thitima ĩrauma mwaki na ndogo. Mawĩra maya mũno tũmonaga makĩrutwo nĩ arũme. We, we, we wĩ mũirĩtu, ũndũ ũyũ wagũkirie atĩa wone nĩ ũgũtukana na mawĩra marĩa mararutwo nĩ arũme kana woigire ũrĩa mũndũrũme angĩka mũtumia awĩkaga wega makĩria ma ta 10? Aya, ndaingĩrire sector ĩno nĩ rĩrĩ, airĩtu marenda wĩra wa njuĩrĩ, marenda kuoha njuĩrĩ, no rĩu ngĩona gũkũ rĩ, ndĩ mũirĩtu ndĩna advantage tondũ ti andũ, ti airĩtu aingĩ me wĩra-inĩ ũyũ. Na tondũ ndĩna hinya wa kũruta wĩra nĩkĩo ndonire ti wĩra mũritũ na bado njĩkĩte thitima. So wĩkĩte thitima gũtirĩ kĩndũ gĩkũmakagia na nĩkĩo ndokire tũkĩambia gũtura macini ici. Alright, process kana mũtaratara wa gũthondeka macini icio ũkoragwo ũhana atĩa? Kuma kĩambĩrĩria gũcora sketch gũthiĩ ũguo nginya tũrĩgĩa na macini ndagĩka ya mũico. So wambagia kuma ibati rĩa stainless steel. Stainless steel means ibati rĩu rĩtigacaga na nĩrĩo tũhũthagĩra gwĩkĩra maĩ. So yambia he ibati rĩũkaga haha rĩgacinwo na rĩgacinwo na muundo ũrĩa customer arenda. Kwĩna ta rĩu macini ici cia itangi igũrũ, nĩ kũrĩ ingĩ citarĩ na itangi igũrũ, kũringanaga na customer kĩrĩa arenda. Tũgagwĩkĩrĩra filters, filters cirutaga munju na gĩko, tondũ tũtirĩ sure andũ aya marakũrehera maĩ kana bado maĩ mau nĩ matheru. Tũgacoka nĩ tũgwĩkĩragĩra mbombo ĩrĩa ĩgucagia maĩ kuma itangi, tondũ wareherwo wĩkĩragĩrwo itangi. So maĩ maumaga itangi makaingĩra he mbombo, ĩkahũrwo na pressure control ĩkaingĩra he filters. So after filters ĩingĩraga he UV. UV yũragaga bacteria. So after kũraga bacteria ĩkaingĩra he itangi rĩaku kana he customer waku kũringana na muundo wa macini yaku, tondũ macini muundo nĩ nyingĩ, yes. So na the same technology nĩyo mũhũthagĩra mũgĩthondeka ona ici ingĩ cia maguta kana nĩ tofauti? Aca, rĩu ya maguta rĩ, ya maguta yendaga system ĩrĩa ĩkũgucia maguta kuma mũtũngi nĩguo ĩkambatĩri na haha he customer. So ya maguta ĩbataraga motor ĩrĩa ĩragucia maguta kuma mũtũngi na ĩgabatara kĩndũ gĩtagwo flow sensor. Flow sensor rĩ, nĩ sensor ya gũ control ndũgekĩrĩre customer maguta maingĩ kana manini, nĩkĩo twĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo flow sensor. After flow sensor rĩ, nĩho ĩingĩraga he liter jug kũringana na value ya customer waku. He tũnyamũ ũragweta gweta kũu mahũri-inĩ ma nyamũ ĩno na kũu rungu, tũnyamũ tũu nĩ inyuĩ mũthondekaga kana tũu nĩ twa kũrehe mũrutaga handũ hangĩ kana hathiaga atĩa hau? O tũu tũ flow sensor na tũbombo tũu rĩ, nĩ kũ import ci importagwo tũkagũra, no na ithuĩ nĩ tũ importaga nĩguo tũgacihũthĩra gwaka macini. Ciumaga China cigoka gũkũ tũkacihũthĩra. Thoko ĩhana atĩa? Especially ithuĩ rĩu tũgĩciarĩirwo gĩcagi tũĩ maĩ. Nĩ maitangi mara moja umĩrĩte gũthiĩ kũrĩithia kana gũthiĩ kũrĩma. Andũ nĩ maracihĩmbĩria taũni-inĩ, icagi-inĩ, kũhana atĩa? Tene tũraciendagio gũkũ Nairobi, no rĩu thaa ici nĩ ũretio kinya nĩ mũndũ wĩ Gĩthumo, kinya mũndũ wĩ Eldoret, maretia macini ici biũ biũ, tondũ thaa ici o nduka o nduka nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ ũrĩa ĩrathiĩ, marathima na Salad ATM. Nĩ tondũ Salad ATM yendagia maguta kuma ma ikũmi, ma gĩbaũ, ma 30, no ũkĩendia na rita wendagia quarter, na quarter nĩ 70. Nona rĩu rĩu mwene nduka akona nĩ arate customer thĩ, nĩkĩo maratũgũrĩra macini. Cost kana thogora wa gũthondeka indo ici, ngĩrora hena mabati haha, nĩ njũĩ nĩ mũkĩgũraga mbeca nyingĩ, hena mwaki, hena cuma mũrahũthĩra haha. Cost ĩhana atĩa? Nĩ ĩramũtindĩka mũno na nĩ mũrakĩra gũthondeka baita? Cost ĩ igũrũ mũno kũringana na thaa ici, tondũ nĩ tũraga indo imwe, rĩmwe ona mabati nĩ maragona ma gũthondeka, na no must tũthondeke na ibati rĩrĩ rĩtagwo stainless steel, so mena goro mũno, na macini ĩno kũmĩrũgamia tu ĩ nyika ona ĩtekĩrĩte indo ici ingĩ ciothe, tũneagwo nĩ bundi na ngiri 56. So ũkĩneagwo na ngiri 56 nĩ ũrabatara wĩkĩre UV icio, wĩkĩre filter icio, ũcoke ũtwarĩre kinya customer site. So nĩ nyambatĩru, thogora nĩ mwambatĩru kũringana na ũrĩa hararĩ hau gabere. Yes. Ndona wĩna anake aingĩ mũno haha. Na nĩ mawĩra ma moko. Ũguo nĩ kuga nĩ ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko. Cia moko. Nĩ ũrona ta bũrũri ũyũ kothi cia moko tũracihe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire? Wega. Ta rĩu wĩra ũyũ Thomas ti ũka ũthomeire, ũroka tũgagũbundithia. Ndũngĩremwo nĩ kwandĩka na gabenjũ, ndũngĩremwo nĩ gũcora, ndũngĩremwo ta rĩu ngĩnyitithania macini rĩ, no nguonie ũrĩa ĩranyitithanio wayarinĩ yothe. Rũciũ rĩ, ona wahĩtia ndĩngĩhĩa, ũkũhĩtia hanini noguo noguo ũthiaga ũkĩmenyaga. So within one week ũgũkorwo ũmenyete. No nyende warĩrie tũirĩtu twĩ kũrĩa icagi-inĩ gũkũ mataũni na kũrĩa kũngĩ, nĩ matete mwĩhoko, rĩngĩ ndathomire mũno, akona ta mũtũrĩre wake ũkinyĩte mũthia. We nĩ ũhotete kumĩra na ũcamba mũingĩ mũno, ta momĩrĩrie ta mwenzao. Airĩtu acio me hau nja rĩ, tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ, wĩĩtĩkie hau ũrĩ, na wĩĩtĩkie no ũhote, na wĩĩtĩkie ona ũtarĩ mũthomu no ũhote, na tũirĩtu twĩtĩkĩre kũruta wĩra, tondũ wĩra ũyũ rĩ, ũgũka tũkwandĩke ũmũthĩ, rũciũ ũkaiga waku. Right, thank you, thank you mũno Muthoni, wĩra waku nĩ mwega mũno. Mwĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩona madam ũcio ũgwĩtwo Muthoni nĩ mũtumia na akaruta wĩra mwega mũno na wĩra wa bata wa gũtũthondekera macini, na ngwĩciria no wagĩthoma oro kaũndũ nawe. We mwana wa mũirĩtu nĩ akwarĩria, nĩ akũmĩrĩria, wĩna moko maku, wĩna meciria maku, no wĩke kaũndũ. Kuma gũkũ mwena wa Ruiru nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, ona niĩ bundithio gũthondeka kamacini o kamwe ikana kiume ng'ũũ. Nĩ ngatho.